tukimange kiuteti tumahagire fiu matharuke tuherie takataka icio ciothe na Kenya thie na mbere. So I'm fully supporting the members of parliament from ODM side. Let them bring the impeachment motion to the parliament. Let us impeach William Samoei Ruto. Venye walifanyia Gachagua, kufa makanga, kufa dereva. Nimwambie kwa heshima, Mheshimiwa Kururia Gatundu North, tumejipanga na tafadhali tunakuja kwako. Na tugoka kwa nyumucie, twibangite wega na Yes, geithe kama na mwirori witu okuria guothe uratwirorera ori na muthenya ungi twi haha oguo o ta uria tuka kama kawaida gukinora na maundu megi kiuteti uria bururi urakigariura maundu maria marathii na mbere na o ta uguo urakiona tukiri na waheshimiwa haha tukiri na co-host wakwa DPP nigetha tuke twarianirie tunorane tumanyane maundu maria maragithii na mbere no muthu kuri Monday kuri muthenya wa ira ne kuri maundu maraki expectetwo uria kuma Kindiki agikihagurwo mundu kiukane ta Gachagua agikio ni rira ni agugithii kirerembe akihurukite gwake mucii tuthire ko akiona agithii maundu maria ringi makiarirura ni ateti maria ringi ona ni makihetukire waheshimiwa ni jo matini mahetuka tondu marakirumira kinyi gwa kinyi na ndimwire ni nzito karanja wa gatwa ni handu ni Hatima Moto Media na tukiri na mundu kiukane ta Mururi TV tu na mundu kiukane ta Kikuyu Star TV na tukiri na mundu kiukane ta Kikuyu Nation na nyambe negere DPP na akiambe akimugeithia no gutunyitira ugeni ageni atukiri na muthenya umuthi. Yes, na gaisi riu nyambe njuge ruti ageni riu ati ageni. Yes, gatho cia mwanya eroreri aitu othe twagicoka ringi uri muthenya mwega tuketwo ni Ngai na tukakiheo kanya ga ithuĩ gugikorwo tukimunora kana ageni aitu reke ndimetio ageni bado makorwo magitunora niguo tukimenye ithuĩ ta bururi ri tugikinyite ku tondu tuge kahinda kau kahitukite ri kana karia kahitukite ri andu moraga ni kwaga umenyo matiakoragwo na andu akumatariria haria tugikinyite na tugikinyite atia koguo ri ni wagikigwo korwo akiri na kiririmbi gitina gikorwo giki happen na tukiri na specialist aitu haha uguo aria ni ateti magwikorwo magitutariria niki kiragithire na mbere no mbere nene ri reke mambe matugeithia na tukwanje na mheshimiwa kijana msafi karibu sana kwana atia utina uru gwithayo muno tuticenjetie maritwa niguo no ni kijana msafi national chairman wa New Gema Young Leaders Movement na muthathauri wa maundu ma kiuteti na nikio twoka mucio munene niguo tuthomithia andu aitu muno makeria bururi wa Gema mamenye haria turi na uria kurathire na tukwirigucura atia thiini wa gitirenge giki mheshimiwa Kike ni thengio muno kenjoe kahinda gaka ngoro ngigeithia mwiroreri ndimwire ha maritwa njitagwo Kiari Kenneth kana KK na ni ndagikinya guku niguo tukorwo tugikiaraniria na atwiroreri umuthi na nituo tugikorwo tukinorana kana tukimerethera maundu uria marathie. Yes, weekend yo nitwaona irari na activities nyingi muno na ni yakuhia muno na ni yakuhia muno by the way na niturakionete the impeached kana uria urakirikirie kuinukio the former deputy president ni arakiugite ni agwikorwo agikiaria kiririmbi-ini ndikiwe kaira tukingirite niki kiririmbi kitana kikorwo gikari maybe maundu maria maybe tugiciriria kana mugiciriria ri ni maundu ta mariku angiragikorwa kiraha Kenya maybe mheshimiwa kijana msafi guciria muthenya wa ira bururi wa Gema ni turai na mwihoko munene muno na ithuothe ni turahorerete twetereire guthikiriria mutongoria witu uria ni deputy president Rigathi wa Gachagua na ndiramwita deputy president tondu ni kuringana na ni ndiekirwo kihoto ndi mu Kenya mundu uria ndathurite kuingatwo na njira tari ya kihoto niguo nikio ndiramuhe title iyo nginya riria watho gatuo na ni turai na mwihoko muthenya uria ni turespectania guka thiini wa kiririmbi tondu muthenya wa Saturday ekuria mathiko-ini kuria Kirinyaga ni atwirire ni eta andu a media na ni maraniria niguo moke maikare thi muthenya wa ira riu ataririe ciuria iria ciothe andu maroria tondu ni maroria riu tondu Rigathi witu ni aingatwo thirikari-ini ri na niwe mundu uria twacagurite thirikari-ini ri ni ainuka turi araragiririo no tungibatara kaundu thirikari-ini ri turikoraga u twita ruriri ri tukuno direction atia tondu niwe koretwo the senior most politician thiini wa bururi wa Gema kuma riria Uhuru wa Muigai wa Kenyatta aritaire na ni undu wa ciuria icio ikoretwo ikiurio ni andu a bururi witu wa Gema
nikio arari na itanya muthenya wa ira ni akwarania na media niguo arerie bururi witu wothe andu makimenya uria guikarite na mubango uria naguo na haria tugukirora twita ruriri na it's so unfortunate andu aria maramuingatire ona thaa ici no maramubuata na ni wega twire nyumba itu uguo maikare makimenyaga andu aria maranyure thakame ya Rigathi wa Gachagua matiri maranyotoka no maramubuata makienda kunywa ingi na nikio muthenya wa ira maraingiririe uhoro ucio na media ranayo mukana na maragirio guthie gwake na maragirio kumuna airtime ya kwareria andu aruriri turwagema na andu acio tumakemere muno na njire andu a nyumba itu ni tondu wa maundu maya mareka Rigathi wa Gachagua nyumba imenyaga mutongoria njamba hindi ya mathina maya maratugumeire twita bururi wa Mugikuyu makuingata mutongoria twethurire ni matumite tumenye atiriri thiini wa nyumba itu atongoria twinao ri nu ungihokwo na nu utangihokwo nu mutongoria macefefu nu mayuria ndua nu gakunia nu komerera nu kunda gutume ni tuhigite na maundu ma no twathi tukihota kumamurania koguo tutindanagiuka ni marakihotania tonyo makina thirikari nio mena mabanga nio mena micinga nio mena thigari nio mena mbeca nio mena maundu mothe ni marakihotanire no turi ona mwihoko nithu turamera atiriri ona Rigathi wa Gachagua ri no tumutwarire thimu hari ari na tuthie tumisete wega ta kamera na tumurekondi akeri andu a nyumba itu na report ikinyire bururi wa Gema haria hothe turi to nginya na media icio citindeigioka thirikari nä gå tå giria gå kä må twarä thimå citå kweri tå kä må rekondi tå kä he andå aitå ndå mä rä ri kanona yake ya ithuä twä Rigathi wa Gachagua harä å rä tafadhali ndå gatindä kwo må no kona-inä wä na andå mirioni 15 a bå rå ri wa Gema arä a makumä te thutha na arä a mena mwä hoko atä we nä we må tongoria wao angä korwo njakara ici nä gå tindä ka må no oya thimå yaku rekondi wä gwaku nyumba å twarä rie å ndå å rä a wa bata må no nä ndå mä rä tå kinye to nginya tå hå thä ra mativi mau mao Mheshimiwa KK we woni waku ni uriko wigie kirimbi gugikorwo gikanjitwo na hihi ndumiriri iria ura-expecta mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua angiragikorwo kirekereria kuri bururi-ini iriku kuringana na uria ugite ni ugite ni aroka gutuhe njira na ngwiciria njira iria aragiuka gutuhe ri niwe ramamakirie na ni maramenya mundu ni akoretwo agibuatwo guku kirima-ini na ngwiciria maundu maria arakoretwo akienda gutwira ni macio ni tukoretwo tukiona Rigathi wa Gachagua maita maingi ndakoretwo agitwarana na mibango mingi iria irari ku ya thirikari muno mibango iria ikoretwo ikihenia Kenya mibango ta ya ndani tutaigua akiheana his report na maundu maya ma affordable housing no ngwiciria we aroka akuaria hake we mwenyewe tondu thutha wa gukingatwo giti-ini giki ri na ni ithuĩ twamuthurire ri na niwe deputy president witu ri ni arendete guka atwire ni ti kurega ndarega wira ni andu aya manyingata na manyingatira na gitumi kiriku na ni njui kiuria kimwe turetagirira andu aingi muno ni turendaga kumuria ni hamwe haitanirie na mundu ugwitwo William Ruto mwatukorire kanitha nake na mugikora andu kanitha na mugitwira muri andu a Ngai na nima nitukiona nginya mutumia wa mundu ta Rigathi wa Gachagua ni pastor ni hathire hakigia na mahitia gwiciria macio ni maundu maria arendaga kwaririria ira na nguga aria me thirikari-ini ni maronire maundu macio angikorwo akimaruta na nja no makorwo makihana ta marenda kurehe undu uria ungituma gukorwo ugicokia maundu ma William Ruto na thutha tondu kwaria mahaha mundu uria ungihota gukorwo akiuga ni etikanitie na democracy na akorwo akiuma mundu right yake ya guthi kwariria andu tondu kwaria in Kenya kuringana constitution ya Kenya kuheana speech ndungiurio na ndwagiriire kurio no gitumi kiria kinene kingituma agirio guka TV-ini icio nene kana mainstream media akorwo akiaria ku ni kumaanisha ati he undu matangirendire auge ungiramenyirwo ni muingi na thirikari ino kiria ndirona irenda riu gwika nginya kuringana na speech ya president muthenya wa ira irenda kweheria irahana ta irenda ku eliminate maundu ma siasa maundu ma siasa mokagira muno riria turenda ku correct thirikari tumire ha mutiratwara wega na ha mutiratwara wega kiria thirikari ino irenda ndirenda mundu ono uriku urami correct na ndirenda mundu ono uriku urami challenge na nikio ambire gucwaru opposition na nikio itarenda mundu nginya guku nginya TV ta ici turaria ndirenda andu maumire marie no matingikihota kuhinga andu othe kanua mukihota gutuma andu othe tunua andu no mariumira na mauge ha hena mahitia no nguga hau niho muno matarenda matirenda undu urahura thirikari marenda
policies iria menacio maboci kũrĩ andũ na mũndũ ũrahana ta aracihũra agakorwo akĩeherio kana agĩkanio. Na nguga njĩra ĩmwe ya ũndũ ũrĩa marenda gwĩka mũno nĩ ku eliminate mũndũ wothe ũrenda kũrehe siasa thĩinĩ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩrehera mũingĩ. Okorwo nĩ ũhoro wa ndani matirenda mũndũ ũraũhũra, okorwo nĩ maũndũ marĩa mothe moru ta mũcio ũraigua ma SHA na SHIF, maũndũ nginya andũ matara understand maramaanisha atĩa. Nĩ ũraigua ũhoro wa education funding model, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra wahe policies ta ithano nginya iria cia housing levy nĩ ũraririkana ciothe iregwo nĩ andũ, no mũhaka ina mahĩtia na mahĩtia macio nĩmo matarenda marutwo na nja nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Thank you very much. Koguo thirikari ti atĩ ĩrenda kũrutĩra Mũkenya wĩra kana tokorwo marakĩenda rĩu maige ũhoro wa ũteti kando, tondũ nĩtũrakĩona kũrĩ na deputy president mwerũ, rĩu marutĩre Akenya wĩra. Ndĩrona maybe kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa kũgirĩrĩria mũndũ ta Gachagua akĩarĩrie bũrũri. Gũtirĩ ũteti maranina na no nyende ũtukanie na rĩrĩ, no twĩre rĩngĩ we kũrikĩrĩa rĩ Gachagua nĩ abatiĩ kwaria. Gachagua nĩ abatiĩ kwaria tondũ right ya kwaria twaheirwo nĩ Ngai tũhũ na tũgĩcoka tũkĩheo nĩ gatiba tũhũ. Ndũbataraga kũrĩha mũndũ na ndũbataraga kũheo rũtha ũkĩenda kwaria meciria maku, tondũ nĩ kĩheo tũhetwo nĩ katiba for free na tũkareheo nĩ Ngai oro ũguo tũhote gũtũrĩhia. Njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũteti thirikari ya William Ruto ĩrenda kũnina, tondũ ũteti ũrĩa wĩkuo ti a Kenya mambĩrĩirie. Ũteti ũrĩa wĩ Kenya wambĩrĩirio nĩ William Ruto na mĩkora yake, nĩo mambĩrĩirie ũteti ũrĩa wĩkuo. Tondũ tũkĩmane kura rĩ mĩaka ĩrĩ mĩthiru rĩ mokire magĩtwenderia manifesto yarĩ ya maheni, magĩtwĩra maũndũ marĩa magekĩra Akenya. Mathiĩ bunge rĩ mathire makĩiga manifesto ĩyo kando, makĩambia maũndũ mangĩ ma kũingata Rigathĩ wa Gachagua. Ũteti ũtarĩ na njĩra, ũteti ũyũ nĩo marehire invitation. Hatirĩ handũ Akenya marehete ũteti, ona gũtirĩ handũ Gachagua arehete ũteti. Ũteti warehirwo nĩ William Ruto na mĩkora yake, tondũ korwo matinathiĩ gũtwara motion kũrĩa parliament gũthiĩ kũingata Rigathĩ wa Gachagua na njĩra ya kĩũteti rĩ, ũmũthĩ bũrũri ũngĩrĩ na thayũ wĩra no ũngĩrarutĩka. Na tondũ nĩo marambĩrĩirie mbara ĩno ĩ, nĩ ruo ũrĩa wĩna mwana mũgongo aige thĩ, nĩ ruo nginya mũico na ndĩgũthirĩra gatagatĩ, tondũ tũgũteng'erania nao nginya matahwo maĩ ciande, nginya mũthenya ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua akona kĩhoto gĩake. So angĩkorwo gũpursue justice ya Rigathĩ wa Gachagua magoti-inĩ na gwĩta media arĩrie a Kenya na bũrũri wa gema, ũcio nĩguo ũteti nĩ tũgũkĩũhũra okorwo ũcio nĩguo mareta ũteti. Maraigire Rigathĩ wa Gachagua nĩ arakĩgiragia wĩra ũkĩrutĩke, nĩ marakĩmũingatire. Ithe ndarĩ nja, no ngana hena karamu arathire nako, no ngana hena mũcinga arathire naguo, no ngana hena mbia cia bũrũri arakuire. Ithe matirĩ na indo ciothe na Gachagua nja, marakĩrega gũkĩruta wĩra nĩkĩ? Marakĩrega gũkĩruta wĩra nĩkĩ? Rigathĩ aria gwake mathĩra rĩ, icio ũndũ ũcio wako wa kwaria rĩ na kũruta wĩra rĩ ciranyitanĩra ha? Na wenda kĩrĩ wĩra thaa ici nĩ marakĩmũingatire. So ici nĩ cigwatio menacio na tũtigwĩtĩkĩra, na nĩ wega twĩre andũ a nyũmba itũ, by the way we are very clear in our mind. Na akorwo hĩndĩ tũrĩ twakorwo twĩ sober nĩ ihinda rĩrĩ, mũndũ o wothe ũgũka onokorwo nĩ baba mũtheru kana nĩ Maria mũtheru kana nĩ Joshua mwenyewe, mũndũ o wothe ũgũka kĩrĩma ehithĩte na ehithanĩte na William Ruto, ũcio tũramuonera kũraya, ũcio tũramuonera kũraya nĩ thũ itũ na nĩ thũ ya rũrĩrĩ. Na ona maugi atĩa kana maugi atĩa, ona marehe ndoro ĩrĩkũ, maũndũ marĩa mothe mabangĩte gwĩka Rigathĩ wa Gachagua thaa ici, twĩna mũrũgamo ũmwe ta bũrũri wa gema. Our enemy is one, William Samuel Ruto. Na hau tũtingĩehera. Mũndũ kĩoĩkaine ta Mr. Kiari Kenneth. Hena tũkiuma icio ya kĩrĩrĩmbĩ, hena MP ũrahutĩtie handũ ira, nona Kijana Msafi nĩ egũcokia nĩ ekwarĩrĩria ndeto ĩno atĩ akauga rĩu Raila atĩ nĩwe matarirwo arakoretwo akĩarĩria, ndiũ kana nĩ kanitha-inĩ kana nĩ handũ, atĩ matarirwo nĩ Raila meherie mũndũ kĩoĩkaine ta Gachagua, tondũ Gachagua nĩkĩo nĩ agĩkorwo agĩtetera mũndũ kĩoĩkaine ta William Ruto mũno, nĩgetha atĩ kweheria Ruto rĩ ũgũkorwo wĩ ũndũ raithi, na marakorwo tarĩ kũhe Ruto warning atĩ agakũruta wĩra nake nĩ egũkorwo akĩeherio. Hihi ona kandeto ĩngĩkinyanĩra ĩyo ndeto no ĩkinyanĩre. Ũhoro ũyũ ũraigua kuba dereva kuba makanga, ũcio nĩ ũndũ very very nĩ ũndũ ũngĩhanĩka, it's very possible. Na kwaria ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ũngĩrora William Ruto ũrĩa akoretwo akĩruta wĩra wake kuma twamũhe thirikari ĩno, twambĩrĩrie na manifesto ĩyo yake. Manifesto ĩyo tio ũngĩthiĩ ũmĩthome ũmũthĩ, gũtiarĩ na ũhoro wa SHA, gũtiarĩ na ũhoro wa SHIF, gũtiarĩ na maũndũ macio. Ũngĩthiĩ ũthome manifesto ĩyo, kwambĩrĩria nake gũte trust na Kenya, tondũ ũngĩrora wega ĩrerwo it's a roller coaster. Thirikari ĩyo for those 2 years gũtirĩ wĩra arĩ aruta,
umuthi ona ungirugamia andu bara mamurie niki William Ruto aria mwikira tigo gutenga gutire kindu kingithie kirehwo to uria tungithie tuge bara eno yakirwo ni Kibaki eno yekirwo gutire undu ona umwe William Ruto ona umwe tigo nyumba icio cirakuona gutikire mundu wikaraga citingihota guteithia hasela we ni ukuhota kuona milioni 2 ugure nyumba kana 3 ndungihota na wina kuri uraikara ndingi angikona nacio ndingigura kuu ndungigura handu ngugia compound no anyita riu ni gukona hatire wira uria arutire Wanjiku ona umwe mundu agacoka riu ni ate trust na Wanjiku uria wamuheire gite kuringana na maundu maria mwirite ni aguka gwika ageka completely opposite tondu riria okire guku gwitu Gikuyu-ini kana guku kwagema ni gitumi kire ndahete mundu gwitwo William Ruto kura tondu ni niwe ndathurire ni tondu ni moka na Gachagua noka na mundu wa nyumba itu na manjira atiriri ni moka na nyamu yetagwo bottom up economic model na manjira uria makuoya hasila kuma haria the na ngigura vision yao na ngiuga andu ni mareciria Wanjiku ni mareciria mama boga ni mareciria boda boda na ngiona iyo ya idea njega muno na nie mwenyewe ngigura undu ucio na ngiuga ni ngathura thirikari iriku no riria ingirire gite-ini ndiekire maundu maria anjirire tondu rambirie na maundu nginya makuingata andu aria methire nao thirikari na nuona manjirie na reshuffle magiuka maundu ma ku dissolve cabinet na wakirora nginya andu aria maigatwo thirikari-ini iyo matiari ati na mahitia mari maria matumite andu mathi street-ini mari oma mundu gwitwo William Ruto tondu ngiririkana finance bill iyo ya 2024 okwa andu ni mamiregire ri thirikari ingeikarire o hamwe iurie niki kiratuma andu marege finance bill weno tugithikiriria wega twerirwo finance bill niguo hitukio ni parliament mundu gwitwo William Ruto muhuhu kana andu aria marakiruta wira na aria mehakuhi nake mubunge ona ngugweta ugwitwo Koimburi no waumiriria akiuga ni marihagwo milioni cigana o mundu 2 niguo mahitukie koguo nginya ma MP ni maraigwa memohe tondu ni slavery they are captured tondu ni kurihwo mararihwo niguo mahitukie policies iria itaraguna Wanjiku riu kona mundu ni arathi arusite trust akirus trust akiingiria akihitithania maathani riu agithie akiingiria nginya Raila thiini wa thirikari gitumi giake kurehera Raila thiini wa thirikari amurehire niki niguo athie na mbere na kugia na power tondu ni wona wina power thiini wa parliament power ya parliament kugia na numbers niguo wenda kuhitukia policy ona etari njeka kana ijuru ni ukuhota gukorwo wina MPs aria magu sign in motion iria warehe na iria nene muno iratumithia arehe Raila ni kwirwerirwo get rid with Gachagua nona na akiona andu aria makumuteithiriria muno atukania ma MP maria makiguritwo mbeca aria magitagwo kunda gutume tukunia acio riria magurirwo makiheo mbeca aria mendirie ruriri rwitu mbeca magithie hau magituika ago vote ati Gachagua ehere ma empawetwo ni MP ake a ODM kana acio Raila Odinga maroka maranyitana na Raila Odinga ngiigwa muhuhu rauga he maundu mari etitie ati Gachagua inuka ni ugatuhe gite gia speaker undu Wetangura atoi wanyita na uririkane Wetangura nowe maitha thirikari eno na William Ruto kweheria Wetangura riu Ruto ni kisiasa ni ikitie kamba ngiko tondu umenye tha ici eheria Wetangura ndagukorwo ena andu maramwitikia tondu no akiona maundu maria mothe ndakurehera ngwirite ri maundu macio andu ni marucaga trust nawe ati no ndehire niguo gwikire undu mundu ni anogaga ni mbeca akauga atiriri ni ndirenda ku represent Wanjiku ndirenda ku represent uria wathurire riu ndikugurika ringi ndigwitikira tondu mundu akiinuka tukainukana na ni ugu gukinya handu maugi atiriri niguo ndu ucio niguo Kenya ma gain trust na ithuĩ ringi ri tukunyitana na Raila Odinga uyu woka tunyitane na motion iwe kurehwo bunge tukorwo tukiinukia William Ruto na ni magukorwo mena numbers tondu riu hau ona rehe mbeca makamura ithu tutienda mbeca riu ni kufa dereva ithu aingatire munini waku no umenye andu aria marari na hinya aingata andu aria othe mangiamutetera na mangihota kurugamia nyumba yake nyumba tha ici ya William Ruto ni haraganite andu aria mangirahotire kurugamia nyumba iyo yake wega biu ni Gathi wa Gachagua umenye Gathi wa Gachagua guku Mount Kenya ono ngithie no urariririo ni andu moi Kidiki is not that outspoken tondu Kidiki ararehirwo hau eta mahua ni wa kugemia mahua gwitiria mahua mai Kidiki ni wa kwirwo thi ugio agathia kauga uguo na we know him is a professor ucio ti mundu wa guka kuhura siasa na ti wa kurwana na munene wake gutikona Gachagua ndararua na munene wake Gachagua na ni kwendia rendagia munene wake muno no hari ataragitikage kuhaka
maguta kuria gutagirire uguo no mahitia maria atareka koguo nie ngikwira umuthi William Ruto has a very big yani njira yake ya kuinuka hakuhi muno tondu riria wate trust na bunge oguo araigatire munini wake uri ungira muteteire ete nyumba yake marie kiugo kimwe mere atiriri tutingitikira William Ruto athie riu ndari na mundu ucio Kindiki agigakinya ni gucokaniriria nyumba ewe muthikiririe ni guikara muno na kindu gia keri uguo ru mathite matete trust na Wanjiku tondu gutire mubungi ungikena ati athi kurugama handu akaugiririo kana agaikirio mahiga gutire mutongoria ungienda uguo koguo ni magwetha njira o yothe iria magi gain trust back with Wanjiku na onoko ni kuinukia William Ruto ndirakwira magakorwo acio raigua kururia magakorwo maria mbere kururia na undu ucio matikaro tondu nona maundu maya uraigua mareragirwo ati ni tukamahe maendeleo maundu macio thaa ici ndakuria matiranengerwo na ungiona ma MP maria maingi maravotire yes makirite ki tondu ni marakorire he undu witagwo conmanship ni marakonirwo na ni ndirakwirire karugano kamwe ndirakwira people okoni ura movie ya andu aria matuika betrayer tariu ungituika betrayer ugoka kahendeto cia kijana Musafi ngakwira ta thiuthikiririe movie ni njoi wana movie ta icio riria warikia kuhendeto ciothe na ndarikia guthukia kijana Musafi ri tha icio ingi nguga atiriri we ndiragubatara ona ni kuragwo maita maingi betrayer oragagwo tondu nionaga ni withiri ciake nyingi na no uthio nake omo expose so andu aya ni maramenya wega maundu maria mekite niguo mahote kwirigicura kwi Wanjiku na gucokia trust yo magoka mamere ithuo na tigathe wa Gachagua twari na thina nake ni William Ruto twari na thina thank you muno na mwesimu kijana Musafi no nyende ututari ukokiariria ndeto uko ringi ni strategy raira arahuthirire ya kweheria Gachagua nigetha makorwo makiheria mundu kiogene ta William Ruto raithi tondu na ngwiciona nawe ni wonete ngatheti ona hena ngatheti ona ciarĩrĩire ndeto ĩyo cikiuga ati riu William Ruto ni aheherire machina rĩrĩa maretigagira gwicira mundu gwetwo Rigathi wa Gachagua thiini wa kiundu giki andu a Azimio maramuhuthiria ta kindu gitagwo deep stick ya kwenda kwamba guthima DNA irikite karika nginya ha oniguo maraona kiundu giki nake William Ruto ahana mwanake ura koragwo hikitie mutumia wa mburi na akamuiga wega muno no henja ngiri ya kirabu imwiriragiria igoka ikahengeca muthuri uria akaingata mutumia wa mburi ngiri ya kirabu yarehwa nyumba ri ikahura mucie kibiriti uguo niguo ucio niguo mutego uria William Ruto aragwire Raila aturageriragiria thirikari akarigwo ni ati angika amigie na riria aronire kanya ga guka atonyia mutwe ri arahenereria William Ruto reke tukuingatire mundu uyu ni aragayania bururi ri nake William Ruto aragwa giterenga-ini ri ararekereria Rigathi wa Gachagua ombanirwo ta mwana utari tha ta mwana wa nyau arombanirwo na njira yothe magotine bunge senator agakihotwa inuka ri maramenya no eherio cio riu ni ithuĩ twĩkuo nawe no tũgũkũrũnda na reke ndĩmwĩre akorwo kwĩ mũndũ ũngĩingatwo kĩrogo kĩmwe mũndũ ũgwĩtwo William Ruto no aingatwo thirikari na impeachment raithi mũno na njĩra ya very fast gũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩ tondũ wa kĩ ambunge maraiga nĩ mekũingata William Ruto rĩ nĩo ene Gen Z koguo kĩrĩa megwĩka rĩ megũtwara motion parliament matwara motion parliament na Gen Z ĩroyumĩre barabara ĩrwo mũmbunge wothe ũtegũvoti yes Ruto ainuke muthi muga kampu kwa mĩciĩ Gen Z ĩgĩgĩthiĩ kwa mĩciĩ rĩ ithiga kampu mĩciĩ ya mbunge acio rĩ wewe kũrĩa parliament ũkonaga gwaku nĩ gũkampio nĩ Gen Z rĩ nĩ gũthura yes kana gũthura yes nĩ ũikia yes Ruto inuke so akorwo kwĩ mũndũ ũngĩinuka kiroko ni William Ruto arabatara o ambunge a Raila uguo maraigire nĩ turamanyita mbaru kwanja turakena muno uguo maraugire meke ni hinya o toria kwahoteka matware motion kuria bunge macoke mwimirie Gen Z barabara mere Gen Z muikare kamera-ini mubunge ukuregana na kiundu giki muthie gwake mucie na tondu ni marakionio maundu macio aria magiukaga ri ndigwicira kwi mubunge ngitikira Gen Z githie gwake mucie koguo Gen Z abunge ni megubocwo ma impeach mundu gwitwo William Ruto na ihenya o toria kwahoteka for as long as ODM ni kurehe motion iyo ningi Raila no nginya akirihwo kawira karara tondu ni thiini wa ihita riri ni atumite ngui ciake na kiria giahitagwo tondu giakinyitirwo ri to nginya kirengerwo Karwere kurengerwo Karwere ri ni aneo giti kia minister wa interior kiria Kindiki araikarire acoke aneo giti gia speaker kiria mundu ugwitwo Wetangula aikarire niguo ahane ta compensatwo tondu ngui ciake ni irakiri hita-ini kaundu-ini kariku kaundu-ini gaka so the moment compensatwo William Ruto kwina hotekeku no inuke kiroko na uguo niguo tungienda muno
tondu thaa ici turaria uguo UDA ĩ hairũ ona ukira haria Jubilee yari 2022 he hindi yakinyire Jubilee makiambia kuingata andu o uguo mikore na raingata andu maingata andu muno ri gwakinyire handu ugikora andu aria mari nja ri ni aingi gukira aria me thiini koguo bara ingiambiria ya muhiriga ri inyuĩ mwi thiini mutina hinya no mwika atia umuthi andu aria me nja wa UDA ni ithu aingi to ni ndakiri mumembo wa kiama kia UDA ndikanwanyita aria twi nja umuthi ni ithu aingi koguo aria tutigitie kuria thiini ni anini mangihithukirwo ni thu citu ri na ithu tukujoinio thu citu tukimang'e kiuteti tumahagire fiu matheruke tweherie takataka icio ciothe na Kenya thie na mbere. So I'm fully supporting the members of parliament from ODM side. Let them bring the impeachment motion to the parliament. Let us impeach William Samoei Ruto. Venye walifanyia Gachagua kufa makanga kufa dereva. Na riu mundu ukigetha William Ruto angiki-impeachwo kungithia atia? No kurugama William Ruto ange-impeachwo ri William Ruto ange-impeachwo ri kaundu raithi muno mundu gwitwo Atiende Omoro ri uria niwe Raila arenda aneo gite gia speaker ri Moses Wetangula wa Kenya Kwanza ambe inuke mucii ri Atiende Omoro no ngituika acting president mieri 3 tugithie githurano na tondu William Ruto ne hagirire gutikoragwo na ABC koguo kwina hotekeku riu tungiethwo ni ODM o nginya ukoretwo gakiumirira and so be it no maundu maya reke twarie ba mwaita ngima reke tuite mboga tukirarire ithuothe tondu bururi uyu uri ni witu ithuothe hau no njurie twina deputy president thaa ici wiciria nie hakwa ri deputy president no ungikate kana deputy president no akioe no umenye kurona macira magoti-ini koguo nake tuti watho gagethia atia kwina macira mahanditwo igoti-ini magomeire deputy president ura murirwo just the other day na tutiramenya macira macio mangethia atia no na macira macio tugiona mangethio makibithe Professor Kindiki agithio na mbere ukara gite-ini deputy president ri na ne twahagura William Ruto ri hatire na bara Kindiki no angeikaria kuringana na watho ndikanwanyita no ngeikare na ngeikarira ri na William Ruto enjai iyo thirikari ni ya ODM na no ndunginyongerere tondu yaragiciario ni ODM we ni mwana wa ODM ndio makimuciaria thirikari nini wake angithura ringi wa mwena ucio agifoso icon ni maigata president ri wewe deputy president wikarire ungithura munini waku mako kuria acio maraigatire munene waku koguo thirikari by any chance igikorwo ya ODM ningĩ ona inyuĩ nĩ mũĩ na tina bara na tina ũru Kindiki ndangĩmakia nginya thia ona inyuĩ nĩ mũĩ ũguo ndangĩmakia nginya thia ona tiga ũguo reke tũtikauge ũguo nĩ tuge atĩrĩrĩ Kindiki angĩtuĩka president rĩ for example rĩ ũmenye Kindiki ti atĩ no akorwo ona tũramuona rĩngĩ atarĩ powerful ũguo no nĩ mũndũ mũũgĩ tondu reke ngwĩre o ũguo matengeria na ma create perception atĩ judiciary gũtirĩ justice thĩinĩ wa politics umenye thaa ici umenye Martha Koome nĩ wakũregwo Kindiki o ũguo matengeria ũndũ ũyũ no ũguo ngĩtengerio Ruto angĩkora atarĩ gĩtĩ-inĩ onete chief justice harĩa marũgamĩte na Kindiki akĩmũcainia atuĩke na atuĩka president immediately hau na hau angĩetha deputy president na muno mangĩkorwo macirĩte na andũ aya a Raila nĩguo ahote gutongoria thirikari gutire mundu uteriragĩria gĩtĩ kĩu kĩa president na ona wona nginya Kindiki rĩ okorwo nĩ aroire gĩtĩ kĩa deputy president kĩa mwana wa nyũmba yao rĩ gĩa kũiywo na nĩramenya nĩ gĩa kũiywo rĩ ona kĩrĩa angĩkuhĩrĩria nĩguo ona Ruto angĩmenya kumbe njuga nĩ ndĩ mũrata na hatirĩ mũrata ona Gachagua kwanza marahoyaga hamwe ndaigua kũu kũrakoragwo na kesha every Friday na nĩ marutirwo nginya group kũguo reke ngwĩre there is no true friend when it comes to politics mwĩra ũyũ nĩ wangĩkĩiguĩra maũndũ ũrĩa makĩhana na ũrĩa kũngĩthiĩ ũguo gũkĩhane na Jumamoto ndienda tũthiĩ na mbere ndereti ĩno rĩ twendaga tũgathiĩ tũkamerimica hanini tũgacoka rĩngĩ nĩguo andũ magĩthiĩ makĩmenyaga ũrĩa maũndũ makĩhana o kaũndũ kĩayumĩria tũgoka tũkarĩrĩria nĩgetha tũgathiĩ na marũngo kũringana na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na wiki ĩno nĩtũgweterera tuone gũkwĩgaria ũratea na tũrĩkoragwo tũgĩkũrehera maũndũ o ũrĩa marathiĩ na mbere o mũthenya gũkĩrĩ na ndeto cia andũ ta Moses Kuria cia ona ndeto icio no tũrĩkorwo tũgĩkũrehera cia Kindiki aria rita rĩa mbere kũrĩa gũkorwo rita rĩa mbere ona twahota gũkorwo tũgĩkinya kũu ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya bũrũri ũyũ witũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere tigũthiĩ na mbere mũno to nĩ ũndũ wa mathaa tondũ ona tũtikĩendaga kũmũnogia mũno ũkĩmũhe maũndũ maingĩ twendaga ũgathiĩ tũmũnengere tũnini kũhota comprehend na ũtaũkĩrwo wega koguo kwa ndagĩka ĩno tũkũnengere waheshimiwa maigeri marks ciao cia mũico cia kũhinga nĩtũthiĩ tũrĩkĩrĩirie na rĩngĩ mũndũ angĩkorwo na ũndũ angĩkĩongerera wa wĩgia Kenya rĩ agĩkorwo akĩongerera twambĩrĩrie na Kĩari Kenneth
Thank you. Kejo ihinda rĩrĩ gucokeria mwirori ngatho nĩ gukorwo agitwirorera. Njuge ha marĩtwa ũguo njugire njitagwo Kelly Kenneth kana KK, noguo nĩguo ngĩngora platform-inĩ ciakwa ciothe, ũngĩthiĩ Facebook, YouTube, kũndũ gũgwĩtwo TikTok na nginya X. Kũu nĩkuo ngĩkoragwo ngĩaria maũndũ maya mũno makĩria. Ũngĩetha kũu nĩ ũkũngora. Ũngĩenda kũnginyĩra na namba ya thimũ nĩ 0795197146. Na ndũmĩrĩri yakwa ĩrĩa ingĩhe Mũkenya, reke tũthiĩ na mbere kũiga thayũ, tũthiĩ na mbere kwenda bũrũri, na kwenda bũrũri nĩ nginya kũhoera, na nginya kũhoera atongoria arĩa mekuo marĩ ega kana marĩ oru, tũmahoere, tondũ tũngĩaga thayũ tũtingĩikara maica maya tũraikara. Koguo reke tũthiĩ na mbere kũhoera bũrũri ũyũ witũ, ona kũhoera atongoria acio, na nginya siasa ici ciarehe instability he thĩinĩ wa bũrũri witũ. Kũu kũhĩtania kwao kana gũkorwo matakũiguithania gũtikaingĩre ngoro-inĩ citũ mũno. Kĩrĩa ngũmwĩra kĩingĩre ngoro-inĩ cianyu mũno, ingĩriai wĩtĩkia wanyu na Ngai mũno nĩguo mũikare na thayũ, tondũ andũ acio makũrũa kũrĩa ing'ang'a-inĩ na mathiĩ maikare thĩ marĩ ta arata. No kĩrĩa niĩ ingiuga kĩndũ gĩa bata mũno makĩria, reke tũhoere rũrĩrĩ rũrũ rwitũ na tũhoere Kenya yothe, na Ngai athiĩ na mbere kũrathima mawĩra manyu, maũndũ marĩa mothe mwĩkaga, Ngai athiĩ na mbere kũmũrathima, na mũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera TV ici na mũsubscribe, mũkomenti hau ciũria ciothe mũngĩendaga tũmũcokerie, na Ngai akĩmũrathime. Thank you very much. Yes, ati tugaga Saitani ndokire nĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga waiye orage na onohe. Nake William Ruto ndokire nĩ gĩtũmi kĩngĩ, okĩte kũiya, kũraga na kũnoha, na nĩguo akoretwo agĩũka. No nake Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ, na okire nĩguo tũgĩe na mwana tũgĩe naguo kũna. Twĩta bũrũri wagema twanacirĩrwo, twanabangĩrwo kũnyarirwo nĩ andũ arĩa angĩ, no Ngai witũ ndaratũtiganĩria, nĩ atũheaga ũhotani. Njĩre andũ a nyũmba itũ mwĩ kũrĩa mũrĩ, kĩũndũ gĩkĩ gĩtiũkĩte gũtũnina, gĩũkĩte nĩguo tũmenye njamba citũ nĩ irĩkũ, na nĩkũ tũngĩũrĩra, na ũhotani ũrĩ o mwena witũ. Tũthiĩ na mbere na kũhoera Rigathĩ wa Gachagua, ona mamũgiria kwaria TV-inĩ, tũkũmũtwarĩra thimũ citũ gwake Mathĩra, na nĩ akwarĩria bũrũri kũgera thimũ-inĩ citũ. Njĩtagwo Kijana Msafi, nĩ niĩ National Chairman wa New Gema Young Leaders Movement. Namba yakwa nĩ 0706227959. Facebook nĩ Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi. TikTok njĩtagwo Youth President. Thayũ nyũmba itũ na bũrũri wagema. Yes, thank you very much. Na tukiuma na Jefferson mwena ũrĩa wa thutha wa kamera akĩũkene ta Mũrũri TV, na niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatũa, nĩ handũ ina Chuma Moto TV. No na nĩ follow platforms ciothe, TikTok, Facebook, na Facebook mũtine follow wa ndiũ nĩkĩ. Na nĩ tukiuma na mũndũ ũkĩũkaine ta Kikuyu Nation TV, na tukiuma na DPP. Nĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera tiga gũkiuga Ngai njega, Ngai amũrathime, tũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria nginya nĩgetha o maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere siasa citithiraga bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Na nĩkĩo platform ĩno tũrĩkoragwo nayo almost every day, kana rĩrĩa kweyumĩria kaũndũ. Ndĩkĩmwĩre Ngai amũrathime nginya mũthenya ũngĩ tũrĩkĩonana. DPP. Yes, niĩ na ndiĩ na maũndũ maingĩ no kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũgĩthiĩte na mbere gũkorwo mũgĩtũ support, na nĩ ndĩrakĩona nginya mũgĩ-comment show ĩno nĩ ĩrakĩmũtwara wega, na nĩkĩo tũkĩrĩ haha ũguo. Ithuĩ kaũndũ gothe kagĩkorwo gakĩyumĩria tũkĩrĩ haha ũguo nĩguo tũgĩtigĩrĩre atĩ we wĩ hau nĩ wagĩkorwo ũgĩtaũkwo nĩ maũndũ, na ũgaikara wĩ mũndũ informed. Nginya kahinda kangĩ handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV niĩ njĩtagwo DPP, reke nĩ tuonane. Sawa, mũrĩ o hau tukagũthĩre o hau ithuĩ no ithuĩ tũkuma set-inĩ. Naitwa Isaac Mungai aka Kijana Msafi, Chairman wa New Gema Young Leaders Movement, na nataka kuguzia mambo ambayo nimesikia Moses Kuria aliyekuwa mbunge wa Tondo ama juzi amekuwa waziri wa public service akiongea, akasema ya kwamba ati hiyo barabara tunapitia kama jamii ya Mlima Kenya ati ya kujitenga na kujiondoa katika mahali pale Wakenya wale wengine walioko, ati tumeanza kupotea barabara kwa sababu sisi ni wanabiashara kama jamii, na ati wale ambao tunajitenga kwao ati ndio makasima wetu. Ati kwa hivyo tukijikalisha kama Mlima Kenya na tuanze kujipanga kisiasa kama Mlima Kenya, ati tumepotea barabara. Mimi nataka niambie Moses Kuria, umesahau juzi wakati tulikuwa tunafanya uchaguzi ya 2022, ulikuwa na chama yako, ilikuwa inaitwa sijui chama cha kazi. Wewe mwenyewe ukarukaruka hapa, baadaye ukakimbia kwa William Ruto, mkaandikania hapo, akasema atakupatia kiti ya waziri. Alipokupatia kiti ya waziri, baadaye chama yako ya chama cha kazi ukaivunja. Vile uliivunja,
ukaisambaratisha ikamalizika, ukamezwa na UDA. Baada ya kumezwa na UDA, William Ruto mwenyewe akakukon. Nasema alikukoni kwa sababu baada ya kuvunja chama chako cha kazi, alikufuta kazi kama waziri, ukakuja hapa Gatondo, umerukaruka, ulikuwa unaenda mazishi kila Saturday, hata mazishi ya watu hujui, kulialia huko ukiambia watu sijui nilifutwa kazi. Sababu umelialia sana hapa, William Ruto akakuhurumia, akaona sababu unaweza ongea umuharibie, akakuita pale State House. Akasema ya kwamba sijui amekupatia kazi ya advisory. Hakuna kazi ya advisory amekupatia. Tunaelewa vizuri ya kwamba pale State House kazi yako ni kukua nyapara, kuangalia vile China mandazi inapikwa pale State House. Hiyo ndio ile kazi amekupatia. Na kama sasa mtu kama wewe Moses Kuria, mtu alikuwa kiongozi wa, tulikuwa tunafikia ni kiongozi wa maana. Leo hii kazi yenye unafanya State House ni ya kunyapara China mandazi. Hauna audacity hata ya kutuongelesha kama jamii ya Mlima Kenya, kutuambia ati tusiunde chama chetu, ati tusiungane, ati Rigathi Gachagua asikue kiongozi wetu. Haufai hata kidogo. In fact, you are the most last person mwenye anafaa kutuadvise kama jamii ya Mlima Kenya, kwa sababu tayari wewe uko msituni. Ruto amekukon. Sasa kukuja hapa Mlima Kenya pale Embu penye ulikuwa jana kutuambia mambo ya William Ruto, ati sijui serikali, sijui sasa mmeanza kufanya kazi, ati mwenye alikuwa anazuia mfanye kazi ni Rigathi Gachagua, sasa ameenda nyumbani, sasa mtatekeleza. Hizo zote ni bwembwe. Hatuwezi kuamini Moses Kuria, hatuwezi kuamini kwa William Ruto. Sisi kama jamii ya Mlima Kenya tuko na kiongozi ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Tuko nyuma yake, na hata kama mmemfuta kazi, hata kama mmetumia sheria mbovu mkamfuta na madhara yote, bora hamtamuua, ndiye kiongozi wetu. Tutadunda chama ili ambayo itabeba watu wetu wa Mlima Kenya, na siasa zetu sasa tutazipanga. Hatukuhitaji weka kwa William Ruto, endelea kukua nyapara pale, angalia China mandazi sasa zenye zinapikwa. Sisi wachana, sisi tunajielewa. Sisi ni watu wa biashara, ni sasa tunajielewa, lakini kuna mambo ya biashara kando na kuna mambo ya kisiasa kando. Na wakati huu sasa ni wakati wa watu kujipanga. Tuko na Raila Amolo Odinga, amekuwa na chama cha ODM zaidi ya miaka 15. Chama ambao is a regional political party. Na kwa sababu ya Raila Amolo Odinga kuwa na chama cha ODM, that is why mumemuita juzi. Mkampatia serikali nusu. Muko na mtu anaitwa Moses Wetangula, muko na Mudavadi, wale ambao wako na those who are calling tribal parties pale Western. Kwa sababu ya hizo chama mnaita regional parties. That is why today Moses Masika Wetangula is a speaker of the National Assembly. That is why today because of the ANC, which is a regional and a tribal party, it has made Musalia Mudavadi to be the prime cabinet secretary bila hata kulata moja alileta hapo kwa meza. Alafu unatuambia ati jamii ya Mlima Kenya, watu ambao ni zaidi ya milioni 15, ati tusitengeneze chama yetu, ati hiyo chama itakuwa ya ukabila. Mimi nataka niambie jamii yetu, kama kuna mtu ambaye hatuwezi amini, ni mtu anaitwa Moses Kuria, mtu anaitwa Kimani Ichung'wah, na wala wakora wengine wote kutoka Mlima Kenya ambao wameshikana juzi wakafukuza Rigathi Gachagua. Mtu wa mwisho ambaye nataka kuongelesha leo hii ni mtu ambaye anaitwa Kuria. Kuna huyu kijana amechaguliwa juzi hapa, alikuwa anauza mashamba, amechaguliwa juzi hapa Gatondo North. Huyo kijana, nimuite kijana sababu pia ni kijana hajazeeka, amekuwa akitusi Rigathi Gachagua kila siku akiamuka. Kwa mtandao, akienda kwa televisheni kila siku akiamuka. Kazi yake ni kutusi Rigathi Gachagua. Mimi nataka nimuongeleshe kama chairman wa New Gema Young Leaders Movement. Nimwambie kwa heshima, Mheshimiwa Kuria Gatondo North, tumejipanga na tafadhali tunakuja kwako. Na tugoka kwa nyumucie twibangite wega na tutigakorwo tukite bara, no tugakorwo tukite gukwira atiriri, uhe Rigathi wa Gachagua gitio. Ucio ni mutongoria wa ruriri, inyu mwamumena muri atongoria kule Nairobi ri, bururi wa Gema tutina mumena. Akorwo he undu mwikanite Nairobi ri, ithuĩ Rigathi wa Gachagua tuta bururi wa Gema ri tuhitiirie. Uguo ni tuguka gwaku twina atongoria a New Gema, na turoka gukania uhe Rigathi wa Gachagua gitio, tondu ni mutongoria na ni muthuri ena ihe nene gugukira, ena ihe thomu gugukira, ena ihe ndongu gugukira, ena ihe njugi ithomete gugukira. Ona ongega kaundu kangi kangituma umuhe gitio, tondu ni twino muhuthitie muno, ni wega umuhe gitio tondu ena ihe njugi gugukira, na ena ihe ithomete gugukira, na ena ihe cina mbeca nginya gugukira. Ni tondu wa kaundu kau uhe muthuri ucio gitio. Na toka kwanyu mucie gukania tungigakorwo tari kuo ri, ni tugatigire mamu wanyu riboti, tondu no wage gutuigua ni ukihuthitie andu othe bururi-ini, no ni twi no korwo ni uhete mamu wanyu gitio. Ni tugatigire mamu wanyu riboti tumwire atiriri atukanirie we kumanagia na riu guthie na mbere. Rigathi ni murarikire uria mwendaga gwika nake, ni mwamuingatire thirikari-ini. Tigai na Rigathi wa Gachagua agena thayo wake. Uhoro wa kumurumiriria irumi o muthenya ithuĩ twita atongoria na twita mbeu njithi kuma bururi wa Gema ni twarega.
and we are coming. Ndarikia. Gaka nako nĩ karĩa makoragwo na theme. No nĩ kwĩ andũ makoragwo na theme ya nyũmba. Ukauga mimi nataka theme yangu ni grey, theme yangu ni black. Unaona? Wewe uko na theme kibusta. Ni yako ali. Ni yako ngano bora uhai. Ai. Ndukonaga theme. No nĩ njerete mũno indigo. Indigo mũno ĩtũiguanaga. Ĩno nĩyo indigo rĩu. Nona? Rĩu gaka nako nĩ ũndũ wa gakara kaurĩ nĩ 3,800 maigana? 3,500. Ukorwo wika bed sheet-inĩ to bed sheet twa grey. Ukahutia hu na ka white. Ona? Yani wigire rĩu karumu nĩ kanini. No horo cio rĩigwo wa bed sheet cirio gũkũ. Nĩtũgoka rĩngĩ nĩtũkamonia. Mwena wa beddings. Koguo mwĩroreri we wĩ hau ũguo na nĩ ũrigagwo indo ici tuonaga water dispenser anga nĩ cia mbeca nyingĩ anga kĩ atĩ anga nĩ maũndũ maitonga. Ĩno mĩona kwĩ mũndũ wĩtigagĩra kũria. Ũramĩonera tu ũkĩhũtũka nĩ wetigĩra kinya kũria. Tondũ ũraigua tũkwĩrwo 50 na koguo. Ta maka 3,500. Very affordable. Ona taru tororete Dithemba andu agicagi no mariuka ni wega ukamonia ati undu moi ukamerekere mai na ni wendo uyu rikiragwo no ndirakwira riu andu agicagi mati inwe okorwo gwe kundu deliver ni na ku haya icagi ati urastukira we guku taoni nduri no mundu wigicagi ndanie nayo Koresi tu deliver indo cigana ku gicagi ni kiu urauga na ndona by the delivery yanyu Nona delivery ile tu nacio hara ni ciako nyingi akiriguo yani urakora ni gicagi no kanyumba kau agathondekete ono ko ni ka ndoro kako sawa ja niguo ndoro no ndi gathondeketwo we urauga kawe paradise ni kitchen we agina ciothe cieko uguo riu eno ni ndrona ni Saratech home appliances Iwe no edispensaga mai mahehu na mai ma kawaida. Riu eno ni yareirwo ni Bible. You either be hot or cold. Either be hot or cold. Iwe kunywa mai mahehu. Wenda mai mahiu kanywa na ni ciringi 4,500. Etigarete na eno na ngiri. Imagine 4,500 ukanywa mai macio maita matatu. Mutike ore thimo muge murenda dispenser water dispenser 0726160098 na in fact no ugiona ndurenda gutinda ono kiura thimo no uge nie ndenda kwionera magegania maya tuigua nduka eno ya magegania itagwo Justice Save ikoragwo ku wirehe riri Ruiru Kihunguro Titi bypass tukoragwo Kihunguro stage building itu itagwo CNM na tukoragwo mwena wa thutha wa building iyo shop number 8 na guku mwena wa Utawala guku ni kuturi ruko Utawala ri taru guku thaici turi ri tukoragwo Utawala opposite AP nona college ino ni ya AP guturinirwo kuguo ithu tukoragwo opposite AP yo ha tukoragwo faraini hatiri iriga titaruirwo ati ni guzunguka na hau thutha enwe koragwo faraini uramona me faraba ithiona in fact ona no tonginya ko ni kugura ugikiwivu ke ni na uigire uga kwa just no ugicoka ukaingira by the way ni twendaga window shopping oko ni nda gwika window shopping kuja tu tondu umenye yo hau ri no kuona kane mutakoragwo no kagurira hau 0726160098 na hene ngi haha by the way ndirona itagwo red berry nona arafu hano ho ikagie tukombe tikusta kabangira tukombe twakuko na tukirathi okay tabo tige kai koragwo na gaka yeni ikona kamurango ndui ngina yakwa arigwa tere ngina yakwa asa reke tu kabiriji ni hakuiga tukombe nona tukombe tu cabinet ni hakuiga tukombe pua mi taine mo nduhinguraga hau ugikie tu indo ma ni ndamenya aka ni nguthi korwa aka ndwakimenya umuthi riu no tondu ndoete yakwa guku ri ni njui naho arafu riu gaka wega wa gaka nona andu aria mena twana tunini andu mena twana tunini ringi ni rauga ai ni ndikugura dispenser tondu mwana wakwa no ahinye ahie ni mai mahiu riu gaka ri gakoragwo na child rock gaka ni karok mwana atangihota kuruta rock weyo ihihinye kioguo ona ngitinda akihihinya ndingiruta mai mahiu ndingiruta mai wanyita itagwo child rock neno no ni mbeca cigana 4,500 eno ni ngirinya ona ina child rock ngina ina cudire ni rock iyo uguo taru ndamenya eno ni ngugura ona kabanga ona igiri chuma moto kari rock haha uguo ndimwire ta mai ndangihota mai mahiu ndangihota
Kumura ni goko twekwa just save na twina Madam Beatrice by the way. Na namba ya 072616 ungihura. Madam Beatrice ndio gwikorwo kiaria na by the way na no utume message haria WhatsApp. Ni tukoragwo na team ya andu a WhatsApp. Tukoragwo na andu aingi. Yes. Koguo ringi wahure yo ringi watuma message ire urespondagirwo na namba ingi.